Nĩ Likoni thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kwanĩrĩra atĩ icigo itiganĩte nĩ kwamũkĩra mbura nene, na kũrĩa rĩu aikari a Lunga Lunga kaunti-ini ya Kwale mamũkĩrĩte mbura ĩno iria icũngĩrĩirie rũĩ rwa Ramisi kuna na kũgiria aingĩ ao gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari ya kaunti ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lunga Lunga Edward Chibu nĩ oretie aikari gwĩthema na barabara ĩrĩa ĩrĩ na ũgwati ũyũ amu maaya gũthererio nĩ maai. Tunataka kupeana onyo kwa wananchi wasidhubutu kutembea ama kukrosi katika barabara ambazo zimejaa maji kwa sababu ya usalama wa maisha yao. Aikari nimoritie thirikari kumakira daraca ingĩ njerũ na ndaihu nĩguo kumagitĩra na ũgwati ũyũ ũngiumĩra rĩngĩ. Wengi wamekwama, hawajui wataenda wapi. Sasa tunaomba serikali bwana tusaidie kama jenge daraja kubwa bwana. Angalau lipande juu, maana hapa tunazidi kuumia. Rũhonge rwa Kenya nĩ rugĩte nĩ rũgũthũrima hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mbura ĩno. Niripotera Kameme TV, jitagwo Kamau wa Githĩnji.